Iboero-inĩ rĩa Katoloni diocese-inĩ ya Machakos nĩkuo maboya ma batĩrĩ mũtigairĩ Michael Maingi Kĩengo matabanĩirio thabarĩ-inĩ ya mũthia ya kugĩra ũboro magĩtongorio nĩ mũthikabu Norman King'o. Maingi atũnganire na gĩkuũ gĩake mweri-inĩ wa 10 akiuma mũciĩ-inĩ gwake Tala kaunti-inĩ ya Machakos thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine, na thutha-inĩ ũcio mwĩrĩ wake ũgĩkorwo ũragĩtwo na kũthikwo mwena wa Embu. Kitonya utusinda. That is the message. Agĩtongoria igongona rĩrĩ mũthikabu Norman nĩorĩtie mabatĩrĩ o ũndũ ũmwe na andũ ma nyũmba ya Maingi mathiĩ na mbere na kwĩbibinya o ũndũ ũmwe na kũmanĩrĩria ibinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ makĩthiaga na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra na njĩra ĩgwete. Mwĩrĩ wa Maingi ũthikĩtwo kaburi-inĩ cia mabatĩrĩ diocese-inĩ ya Machakos. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.